Negatho studio na nema uranyamukira kuma mwena wa Peace guku ni Moro county ya Naikuru muthenya wa umuthi tafarira ya uge waku tugikiaririria ndeto igie gutharario kwa micemanio tugikiurania hihi ni amakoretwo magigithararia micemanio ya ateti te gota mahinda gwenda kunyitanira na ikari mwena uyu nigetha hihi matwire mawoni mao na uria makoretwo magikiona ndeto ino ukorwo kianjia tu na maritwa maku tutaririe hihi ri we kuringana nawe urona ni amarathararia micemanio ino. Njĩtagwo John Kinyanjui, muikari wa Moro Peace na ndĩ Mũkenya halisi, na nĩtũrona mĩcemanio ĩgĩtharara kũrĩa mwena wa Central na ĩratharario nĩ andũ me thirikari-inĩ. Tũtikuga nĩ thirikari kana nĩkĩ, no nĩ thirikari ĩrathararia mĩcemanio ya opposition kũrĩa gwitũ Central, na ithuĩ tũrĩ andũ aikari a Moro nĩtũramaka mũno tondũ nĩtũĩ Moro ũrĩa gũikaraga kuma tene 1992, na rĩu mĩcemanio teno ĩgĩtharara nĩtũraigua tũrĩ ahutie mũno. Hihi itũmi ciaku cia kuga rĩngĩ nĩ ũrona tarĩ andũ marakĩkorwo magĩbangwo nĩ thirikari nĩ irĩkũ? Itũmi ciakwa nĩ ici: twarora wega mĩcemanio ya DCP tondũ nĩyo igũrũ mũno kũrĩa Nyandarua, nĩtũreyoneire na turahota gutaukirwo ati thirikari nĩ irabanga ugitĩri wa andũ amwe igatiga arĩa angĩ. Na hihi mũngĩenda atĩa? Rĩu ithuĩ tũrĩ andũ aikari a Moro Peace na aikari a Kenya, ahũri a biacara na andũ endie thayũ, no twende gũkũmithia ndeto ĩno na twĩre Minister wa Interior wĩra wa mũrema nĩ acoke kwĩ mũgathe amwĩre wĩra nĩ wa mũrema nĩ wa mũritũhĩra unengerwo mundu wina utauku. Ngatho reke kuhiriria tu hihi nawe ukianjia na marĩtwa maku. Nĩ turonire Minister wa Interior Kipchumba Murkomen agikiuga ati kwina ikundi igana rimwe cikimenyetwo cia aria maragithararia micemanio. Hihi ri mungienda kuria atia? Riu aya niĩ njĩtagwo Ben Kairo Ndumia, aspirant 2027. Riu kĩndũ kĩrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ ikundi icio rĩ agĩrĩire gũkorwo akĩdeal nacio kĩwatho, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwĩra atĩ nĩ ũracimenya na nĩcio cirathararia mĩcemanio na nĩ ũciũĩ ũtuĩke atĩ we nĩ wacimenya na nĩwe wĩna wathani ũcio wagĩrĩire gũkorwo ũcioete ciothe. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari gũkũ mwena wa Peace, na nĩ magĩkiuga hihi no makĩende kuona ona thirikari ĩgĩtacukia makinya kũrĩ arĩa marakorwo magĩbanga mĩcemanio ĩkorwo ĩgĩthararia hamwe na arĩa marakorwo magĩkĩrĩhwo nĩgetha kũmĩthararia. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra Mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Peace, Moro county-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona.